Nitumucamite tigucamiro nigucamira tumwicamire ndukio mucame tiga gucamiro wigua camaga wega tauki. Amen. Iyo niyo moto ya mitambo ya nikio kiigaga. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga ili tugathagiriria Ngai. Tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumando. Na ndokoragwo hana mundu wathi. No guti kindu kingi kingigerekanio na Ngai. Na Ngai tingi ciothe ona cinginyitana moko. Cirutaga wira wa tuhu na ikiritwo ni tuhu na tugutura tucicambagia nginya ria tukoma guku thino. No ngihana ta Ngai. Mandiko ma Ngai mathere muga kirimu no kio kiuga gutire Ngai. No ngituria muno mutungatiri itana gukaribisha officially andu aria othe muga gutire Ngai kana andu reiguaga atheist aria turereirwo Kristiano ino ni aciari aitu tucoka kuga gutire Ngai twarikia kumagara twathi na hau ni ndu wa mwigerekanio ugakoraga andu angire mauga gutire Ngai na ukegerekanagia tono wathomire muno ugakinjira atiriri mundu ucio na ngithoma akiria andu aria othe bururi-ini na uge gutire Ngai ri ni tathomete angirite nake gutire ni ndi muthomu kumukira Thoni Ngai ni andeithĩtie gukura na ekuo na nikio nguragia atiriri no ngoya guoko na iguru hau tubicane nake tukararanie ati twaje gukarania gutire Ngai mandiko ma Ngai mauga kirimu no kio kiuga gutire Ngai uguo we agoro ni uga gutire Ngai ona ungikorwo thomete we wi kirimu na mandiko ma Ngai mauga kirimu kia uramatu kiagagira nginya aciari bata niguo mandiko maugaga. Karibu sana. Thank you so much. Wewe ngi mundu ni anyita akamwaki kidogo. Wadikana kule Ngai akurutite. So kyo igwe mundu ungi hau akiuga ate gutire Ngai. Ni amenya muno. Weigwe mucie. Thank you muno. Yes. God bless so much. Amen. Ni twacoka ringi Kambori na kile kiigaga. Yes. Nigetha Ngai ature agocagu. Amen. Tondu ndakorire kaundu kangi Ngai ndana tumba nigetha twegocithie. Ngai aratumire nigetha egocithie na the reason why kire gatumire Ngai akumbe akumbire nigetha egocithie nawe. Tiramata mara mararuta Boston, New York, California, goko Kenya Ngai akumbire nigetha egocithie nawe. That's the most important thing. Yes. Now netwoka Reverend John Wacira kuma kore Emmanuel's Assembly Rwaka na Ngai ni waratha nakuo na tugacokia Ngai ngatho muno Ngai gutuhuthira Ngai na ndungi muno agihuthira no ni wega tuhuthire na tugacokia watheru muno tondu undu ucio muno. Then number 2 bwana Kambori ni ndaigua ndina kia kingi muno ni wa ngoro yakwa na undu ucio ni ukorwo tukigia for long tondu ni njiguite makayo neguo njiguite makayo muno maciari na aciari aria maratura matuko maya turi na aciari aria mekuo ngina matuko mara turi ciana ciao citiramatia gatimi nema mwana ni arathoma na akarikia cukuru ukamugurira diaper ukamugurira pampers ore meta na mwana ucio ukamusturagwo muno akonga nyondo ciaku ugathike farua nigetha mwana ucio athome no iwasturago muno nigetha mwana ucio akura ni agia nderu mukahanana agoro withe minoga yaku yothe ugaitirira he mwana ucio na ruri number 2 agia kega kia mwiri ona ni ucio wa mwiri na mwana no moiganana no mogia matugacerigana eri na the problem we are having today ni ati aciari aingi ciana nyingi citirate aciari yao see na ciana iria twina cio umuthi uyu we have a lot of rebellion children children who are rebellion gatimi mwana aumia neguo uguo Kambori no tuge uguo mwiritu umia nyondo akora ni mahana na nyina ano igiri tacia nyina gatimi ni mahana but let me tell you Kambori na neguga hande mbere ya Ngai no matter na ndogire kaundu kone nigwacokera ringi no matter how much money you have mutire hindi mukigana na muciari waku it will never ever na nikura ndu ingi muno mena bia no ni arume ni aciari no matiramenya gatimi mundu athire America agithia kirigano kana kwa na muciari gati you don't care na no wa guthomithirie kamiro tiwe wetori America ono ko ndakurihire ndege guthi no kurerete ati ukurera niwe wa guciarire ni getho gathiĩ gatimi
Leo nä tå rakinya handå ciana cikaiganana cikaiganana rä rä na aciari no rä atä rä rä na nä ngåcokera rä ngä whether your father is a mad person whether your father is a drunkard mutikaiganana ever ore agatithi no utirabata wina digiri cigana ni ciaku icio ni ciaku gutiri hindi mukaigana na muciari waku ati imagine kaburi no one mundu serious in a very serious note mwana agikaria muciari thi macire kai mwathani Jehova ati kana muciari erage mwana ni sorry ndahoya undekere kababa kama mimi usiende kababa kama mimi usiende you can imagine muciari wothe riu ndiramakire muno horire kimundu kingi thimu ki my friend na ikuru na none aherire aumete guku agathi na ikuru na ngari yake tu ni murathime muno au athi na V8 athi thoguo no umire nyumba athambie ngari acio riwe na ngoma you can imagine na makage fan na ithe akina unajua kosa gari baba thoguo agathambia ngari yaku na makage fan no getikira thambie ngari yaku todo we murathime na V8 vanity of all vanity na ndio ngi muno marathikiriria bwana kaburi na nigutigera kuga uguo they are under the curse of their parent na ndio tene kaburi muciari waku niwe ngai waku wa keri wende kana do it yes ithu kira twekaga we are just servant of God ithu tukaga number 3 na ku no number 2 na niguo uguo kaburi thank you spirit of God ithu twe number 3 atukathire number cigana ithatu namba imwe ni ngai namba 2 ni muciari namba 3 ni mutungatiri no oyo wa keri ndaratio na ciana nyingi ni ndacirarikia they are not finishing starting it's becoming na marabiriria wega muno but finishing is becoming a problem tondu wa code strict aciari mukona ta muiganaine it will never come marate atungatiri gukira okay that's what ciana nyingi cirate atungatiri gukira aciari let me tell you anointofio rutwo guo hakoma guta mothe no ni atiriri muciari waku egutura muciari na uguo ramwika onawe no kage ciana no guciga gwika agakomate biu ona ndo gatio ruma muciari biu ona ni ukarumwo agaga kuinuka biu agaga kuinuka kino rahanda gaida kare kokomembereraine utacaite yes oria wana caithia tiare angi aciari machaithia biu tondu na kanyamo ona thimo cia ndo karenga tondu agire indo ya America we bokole kugiori ndoinukaga muciari waku no kanyamba ka ndoro akomaga we koria tu no sawa ya itande cia gitana kuja gitana rudi na kacica okage cigithiaga no ni atiriri your day is coming tondu andu magire mbeca makiria ukira aciari your money is too big more than your parent it will never na ndakuria ati ona wendaga iguru muciari waku no akohorie na atiriri kaburi na ni ngugo de mbere ya ngai na kaburi tutikiri jugi uguo for the glory of God bara ya muciari waku ndaguthaitha mamu wanyu na baba wanyu mara kuiguthania kana maroa ndaguthaitha ona mamu wanyu akwira ona baba wanyu aramwikire tiga kuingirira urokira we tiga kuingirira tondu we na kore kerumi gegutuma ukwe ni ajari it can kill your life forevermore koraga angi magithi guikara thi kwaririra ithe imagine no karoga makomera dadi kwani ulisema ati nini unauliza mami dadi dadi amurugina mrati koro baba anyu vivi ni athuguma gafara ni athuguma ni okaye muri wa gathuguma baba anyu ni okaye ni akaga yondo nasty thini wa nyumba mwetire athuri tia kwigirira na ndahora ndaderi aciari na ndaderi ciana don't become a mediator to your mother do kana tuike mediator wa mama wanyu na baba wanyu never try ono koro thoguo oyagira mamiguo kahiu eta mundu amure bareyo tia kumyamura we kana akiehere if that battle is coming cover ore
no ndukareke ciana ciaku interfere bara yanyu na baba wanyu. Do not allow. Tondu menye ciana ni ciagire athuri gitio muno. Ngoja athuri. Agatimi na ule thina riri kila kana tuma athuri magiro gitio ni ciana tondu ciana ici ciretwo ni atumia ciga poison ni atumia. And I say that for free. Ciga poison o ore wanyu atari mwega ore ekaga ore ta provider ore okakanuma nawe okaisha. Ukagana urugari abanyo kamure maminekero ororagia abanekero ororagia mamira baba na meno tokuhure baba kotare hakiri marahuru agatibi athuri mararindwo. Number 2 reke ngwire kamburi no ndithikire njugi uguo mamu wanyu father uguo angera gukugaira igai ni itwa riake. Tatorana titwa riaku we handoroke ona ndo nginya ne gwiciria astu ati wiciria ati urandurage. Yes ati baba ndoka nigetha ugaire igai riakwa ndoka kugaya no karugama no karethina na mukagang against your father nigetha mugaire igai na kire na kio na kitukugera gairo ni gwetha ethire riu ni igai ni ro rikureaga. That's what na ni andu ingi muno makwite ntondo wa ku depend na ku insist igai ria thoguo no kaisi utemerwo na wewe atemerwo kendia ugathirima meka gutare mikinyu na ndahoya atire ciana ira twina cio kamburi children like gwire imagine mwana etagwo ni nyina arugamite kana like gwire riu kaundu kare kani katuma anyite mwaki fiu. Yes ukahuriro thimu ni mukuru kani mzai niguo wona kuhurira thimu ona ndukiona ta arahura. That's true. No nyita kana ukoya mwaragie makiria ma ndagika 10 kana 30 na niwe uhurire handu ho mwire baba renga nguhurire. Oh God niriraga mami atiriri ria ni muona arahuru kohoro twari ndugu muno ahurira kamera ni atia kairetu thimu yaku nire kanyamo kau gatune akanjira niri takahinya nigetha tuiguone tondu gutire neti waka ni arenga. Oh God riu kahura. Oh God nigetha sorry ni gugutinia it's okay kana gakora riri no nyende wa address kaundu gaka. Yes githiru ithu tutigane niguo riu turi athuri twina ciana cireta mamicũcũ no anyita ugakoraga riu nie ni twamenanire na baba na mami nginya riu niu nio mathaithaga ati riu manjirage ni sorry. Oh God ucoke muci we imagine ni riu njiga no guo. Oh God muthuri matani ngihererwo ni muciari na twacemania ru tuikara thi ni nio maranjirire ni sorry ni. Oh God mugiro ndakora tiga nio maranjirire ni sorry mugiro wa biu. Number 2, kaburi, which is very, very important. Kwena mugiro mwingi muno rekika. Mwana kanyihaga kuri muciari kana muciari mwana kanyihiria muciari kanyihiria mwana nigetha hayo bia. Ukaherithia mamu wanyu na baba wanyu nigetha makuherere ugo rauga nigetha makuhe mbeca. Tondu we no watongire ukimanyara no gakoraga nginya riu ri nginya ni ruhiru ria runini ruru ria last born niguo ndo thikiriria na mangi makuru ru bacio maturaga gicagi matire kindu giki kinini gioka nikio ngai yoka gutungwo yani ukora ma brothers make maria manene mo marathambia ngari ndeka uguo kamburi na niguo uguo ndiguo ndina uru tena muno ri ndari na thina mwingi muno na nigwiraga ndirite thina I know thina uratoga na ini ria njinite muno riu ri nida uragia niki gituma riri andu aria turaku muci gicagi na tina uru nidasuka ngumenya baadaye kile gatumaga turaku gicagi no agenere maroka nio marathinjirwo no utingithinjirwo ndakura kabamburi uture ho miaka magana mana okay ndakura kavega kuo ni kurwara no mutingithinjirwo okay watiri atengania nero ni aroka nguku ai neta mufia oka gicagi na niyo sister kana yo brother oka muci au kana ga shopping no nginya muri mutunga ndio ndio kai no nginya atungwo nguku no nginya gwe ni mugite mwiguikate ati haitumbe riraga itumbe yes na last born akai kana gitegia first born ani uru it is very bad todo hekero araruta kuri mucia
na waciari makinania ciana makionia uyu ni ndongomothi ino ni ndongomothi ya mundu tondu ituragicagi uyu rehaga niwe aikarire giti ino yacoka gicagi aigatimi na oka akirwo atiri we nduthiurehere ng'ania cai. Can you imagine? Atiru ni ndumago ndehere cai moke kibiri gogo ini we imagine where last born oi kareve oi rosa in the first born no na cai ucio koda kwaria uri how no tukinyete todo lu ni krokire o first born no raga na bia na kiro raruta the number 3 bwana kaburi na ni gugo de ha harekere kigaga aciari nao ni marafundire ciana ciao mitugo miuru ana goma buri moini omwega tondu gakora muciari mundu mugima agithina mwana wake kirafu ya iyo ni kawaida agatimi ala digo kiwa orathi hau muruagire muhiki kirafu oga kurira muhiki kana ugakoraga ati we woire ihiga ria mzai no anyita riu we woire ihiga ria mzai muhiki wa mzai no mzai ndari amenya no agigoka kumenya agakoraga atiriri we niwe woire muhiki wa no imagine kirafu atiru mzai agoragia njuragia nike mureka na muhiki uyu kirafu your son yes kana urakora ru thai ici ri tuinukaga na njohi micii cie counter-ini mucii na fridge riu nie njukaga kuria njohi ira rari haha irathire ku oh god almighty ni mwana wako ranywire you imagine we have a twina generation buthu neguo guo buthu itari gitio buthu nginya hadafu todo kaburi kanodikane miaka ya tene ni ndiramakire muno miaka ya tene we ni we miaka ya tene we waica matatu wona mundu mukuru ukarugama agaikarira you know that na hindi we ukinyire hau niwe umo mundu wa mbere ka number 1 yes we aroka ria mwico tha inya yes agatimi no nginya ukire tafadhali agatimi na tene muciari waku na mwalimu amare kindu kiu na anybody was a parent miaka ya tene ni ngihuritwo ni aciari angi muno agatimi ugegira guthi cukuru muciari wothe atwika muciari ungana kire farafara we had respect for parental respect was there those days agora mufira murahura makihituka oguo ukarugama leo niko ici matatu au maku gucereirwo ku agatimi ati town ni ukugotha muthuri mukuru na kende ukihituka mundu gina mutare miaka moiganaine no mawathukire nawe riu iko oguo mutungatiri thie tufuri ni thaa ici niguo tufuri ni kuma 19 ni kuma 90 that's true mitharafa that's true ni 90 that's true nginya riu gukwa 204 tutoigurite ku na kile makire muno kaburi ndiri mwanake ucio ni arikia form 4 ni kana form 4 kana ni arikia university ni arikia mondo maria mothe ona muiretu ni arikia akona dawa njega ni korire muciari wake na fangi na dawa cia kurefia akona yo ndugu yake muciari waku ni aguthomithirie na eka maundu maria mangi mothe wona ni wega unyuage fangi nigetha umuherithie you are tampering with your life get me ukona no nyure fangi no nyure thigara no komire mitaro uthagothage nyumba gwa thoguo ukiriri atuhinguriro kuhoyo gya kuria na waciari angi nao maka entertainaga na no wega no tumacambie niguo urakora mundu rume tocio rathi kuguthagutha kwa nyina ni tondu nyina ni amufundithirie kumuhinguragia sawa kamuheithia tondu ndamakire muno kimana kigi ha kiabu a very stupid man niguo de mbere ya ngai kimono kigi muno yukiraga thata cio tuku kinyuage njohi na ku thata cio tuku yukira kurigariga murango ithi yake akuma mamu agi yukira utuku kiroga guthaguthaga murango uguo giguthaguthaga murango kigara baba kigara mami mutigurire ndi ndathi tauma kunywa njohi ukage nyumba kurigarigirwo thoguo nyumba atihinguriro urie na imagine ngirigarigara mutheka ria mburi okay kajoke ingure muri ucio ndatarimbo ya mutwe leo umenye mutumia ayokira muthuri akimera hindu gukira we koma
eke safa auja eke ni mwenyewe mutumia kemera gokera ni gukugira bara finally mutumia kerowe koma eke nyume muthuri ndaumire akira mwana kyo cheke goko ni gwakwa na thini mwakire goko uthio kome utigira kore goko goko ni gwa hikania waikania ukiragie mutumia waku umhayagia utegia ko yako noti gwakwa ndugwathana gwakwa kimwana ni gikegu muno kerutira umucanisa gigithuguma hau mbere ithe Mananitie kira gwika na ni waraga thi guthuguma murango uyu wa sitting room hau niho ciana cinyararite aciari gikiruta kiga gigithuguma mbere ya ithe kai mwathani mwana urerete riu ni atuika mugiro kuri we ni atuika murigo ino umuthi uyu bwana Kamburi na nikore ciringi muno marathikiriria na ciringi muno maraga toro ntondu wa ciana ciao gatini toro ona ingi ni gukua makui tatawa toro aciari muciari aigua ndetiri arahe cia mana wake depression ga sukari kamunita agakua aya toro mwana wo kuvarabara akomete mutaro aya toro mitu na woko guo akomete na keni arume azoge utukoni ukakuriga murango no kona vivyo tare muciari uraherithia but you are sabotaging your life ni mutoro akurekia kaburi na nikauga atiri ciana nyingi ni cirakua torekia gwire Kamburi and I will say this for the glory of God umenye muciari waku ndaguceria guthike acha no wagi no kumuthika agatimi na ni ukuru yes muciari waku ndagotire riri we mwenyewe we ni aguciarire nigetha we ukamuthika not ya guthike no rune vice versa tondu wa kirumi it's a curse tondo muciari cio handå akinya akarakagwa mwathani nä ng'ania wakorangia onoko ndekwaria ciugo iria haria bitterness umenye cirakinyä Ngai igå rå he må tiari warakario nä mwana wake na ngacura araruta nyondo aramĩonia riũa kaya tũngire ici yes imagine tondå mũtumia cio aratũra nyũmba ya nyeki mwana ahũra thimũ ndĩra ũyũ arĩ nyũmba mwana kũrĩa no honora hararĩa no macuĩrĩ ohete kũrĩa maũndũ make nĩ magĩrire na mũceri gũkũ no ciringi no ciumbĩ wa ciringi ithano arahoya no kĩbiriti arahoya kwa jirani he is suffering mũceri ũcio tondũ wa marakara no nyondo arutire akiuga mathani ndahoya o tũrĩa riũa rĩrĩ rĩrakanĩra nyondo ĩno mwanake ũcio arakanĩrwo nĩ riũa bũrũri wa America mwanake ũcio gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkire ndaikari thikũ igĩrĩ atagĩte nĩ accident agĩkua nĩ adipotirwo akĩrehwo okire kago mũrigo nĩ tũramũthikire tondũ wakwa gũtĩa mũciari nĩ mũciari na tiga na nĩguo ũguo Kamburi gũcokera maita 10 andũ matige kũingĩrĩra bara ya aciari ao mahĩtania eta mũndũ as a mediator but don't become a mediator to your parent don't dare onokoni kumra onokoni ni akomena mwana torozina athuri ko sima kumagina ciana ciao don't ndukagirire don't my God don't dare it is your parent ni mutiari onokoro ni kwana na aragana te anake ni mutiari ciana cia thiko ici nistukite juaji na nyamo ici thimo ici they are becoming too much at makosa kaya baya Kamburi ciana wena cio nyumba gwaku wewe Kamburi mamu wao okerage kweheria indo metha iguru wena ciana hau imagine woi mwathani wa iguru ona tũmaningithia metha ĩno ithiitho tu ithiitho agatimi tena mũno ndirikana ithuĩ twathiaga gĩcagi wathi kũndũ gĩcagi wathi kũndũ mwatha kana kũu wa misbehave mama nyoigo no agagwĩta nĩ gwĩtaga agwĩta na mũcemanio wa atumia mathiaga mũcemanio wa atumia agwĩta atumia meha mũcemanio marona ũgĩthiĩ igũrũ na ndũragamba atĩrĩrĩ gatarĩ kamuhinya ndũnyitĩirwo haha mana kwamba tũrambata no ndũragamba egeti na rĩu mbara ya kerĩ ĩgũthirĩra mũciĩ kemathiĩ ino ntwahoya mũno mĩaka ĩyo ya tene twĩ primary tũtikaingatwo cukuru tondũ mami mbara ya gũkuongerera ndũrwona. You see, now it makes us to respect the parent. The way we are today, we respect because the discipline was so good. No more, there's no discipline at home. You see, modo ate mwana waku ndũngĩmũhutia ndũngĩmũhũra. Imagine. Ndũngĩmũ mwana ekĩrĩte burana ya nyina. Imagine. Tabaka. Kacoka. Wakora kĩgĩkĩrĩte. Wakora mũndũ ekĩrĩte burana ya nyina kana kabu. Imagine. Gaithe. Imagine.
kana ugakora gekirite kiratu gya thithi kana kona mami muciari agikara thi magicuka ithe na ciana ni makamoya gitio karia maracuka njuiri githiti arume acu korage nyukwa cukite njuiri saruni ire nyukwa thiaga niyo mwana rathi kimano ni kukirathi ugakoraga nyina ni hariria midira ciake ithire na murwe riu njire ucio ni ugurukiwa tabu reke gwire bwana Kamburi ngainyaire murigo na njue Ngai ni gibindi kiraihu muno no Ngai ni akundeithia ngainyaire murigo muno tondu cukuru tuthiaga gubundithio uhoro wa discipline na maundu maria mangi no tutubite goro discipline ya gutea aciari gatimi ni ndirabanga one of these fine days ne ngubanga kuria gwito rwaka na ngukwira igatwanirira haha mundu othe wina mwana mundu othe witaga muciari na ena mwana amutume rwaka tondu nginya ndimekete no nginya ndimarunge tondu Ngai anjiria atiri I save a generation hote go save generation maundu maria twaria haha magutea aciari ciana citira gucukuru ciana gore ciko hitoka ore ciko thondeka matege ore ciko thondeka ciko tuka mechanic ore ciko tuka engineer no matege gore magutea ki there's no respect of the ona tuka engineer na yote ya muciari it's nothing you get me laure Ngai ni ahira murigo muingi muno ni na na do it Ngai ni akundongoria yes Ngai anjiria atiriri I dangathe the whole Kenya gina kama ni kutangatha Ngai ni akundeithia uria gwita mundu wothe wina mwana mundu onokora muno cio college onokora muno cio ewira agoka rwaka tondu nginya ndimarunge uria mekuhota gutea aciari nigetha ciana ciao cikamatea tungakurunga muti uyu ndukarungika urunga gore wi muingi egatimi tondu menye twakumarunga aya tukumathika one by one they will die all of them na ukira makire tiri ciana nicio cirakua andu aria akuru nio maratigara you see mwana wa miaka 40 mwana wa miaka 30 mwana wa miaka 20 agatiga cucu wa miaka 70 miaka 80 o akiriaga bebe nyumu ta imagine magakua niki tondu rurukaro ne rume ne rurahuka tondu marakinya handu makona ni wana ne gukira aciari yes mundu agoka gatiga bagi hau gitiine mama no meheragia mundu agatiga thogithia hare marango-ini mundu ucio akahikate ninya no maundu mothe muciari no wikaga ukawora uhoragire ngina mwana waku nguo mwana waku munene wa Saturday wa form 2 umuhoragire nguo Kamburi hizo ni akahika wekaga gundwara nyumba kana ukorage mwiritu wekirite kinyatha ya ithe kia nginya haha na ithe hau akene ithe makionaga TV akene ithe kiria ciero twina ruruka rutarate ya aciari na rutarate ya Ngai gatimi na aciari ni merutira muno guthi guthomithia ciana ciao na magathi cithomithia no ndauga atiriri the biggest problem Kamburi tukwambiriria the biggest problem ni kurikia na twaga kurunga ruruka rwa ciana ici cia gutia aciari I will tell you for free matikurikia wega they will not finish matikurikia ndutia matare besiga no kuhuthira we huthira mutware America mutware Indonesia mutware kore guthira no agia gutia no matter how much money you spend in the school he cannot all see ndagirikia itanga better pio mwana agia gutia it's all in vain wetanaga mbicara na gyogo winigie mam abu ni chape mam imagine okaineria mamu anyu siade mamu anyu aga mundu wa kumusaburiko tondu wekira fu kinywa joy ate kana mamu anyu aigua yokenuga joy mamu anyu imagine nore munene muno wakinyire na worio ni uru ne baba njuru nore wagimarire iri ndakaruka tumathabu ndu ndiracokia ndirahura mukwana thutha na kuria muciiri can imagine uria twaturaga icinga kurioria kwa burona icinga kurioria ni ndahoya muno cukuru primary ndigetio muciari tondu ngewa ne ndaurario ne ndabo iguru kai imagine risk muciari atiago everybody was a parent ona muciari ukarugama you see and no by the way ndongionire na niguo for the glory of God ndongionire muiretu na mwana kefara marugamite thaici maronganira hau ona kanitha-ini ndongionire
na Ngai nĩaragia hĩndĩ ĩyo. Eci maronganĩra tũnua hau. Can you imagine? Ati makosa kapakata. Ati nĩ ũkũrehe mwana waku nyũmba, boyfriend yaku nyũmba, mbere ya mamu wanyu mũnyitĩte guoko. Ukibera mom, daddy, meet my girlfriend, meet my boyfriend. Can you imagine? Yo, did I imagine? Mom, ni handsome. Can you imagine? Mwana. Yo, did I imagine? Unamwonaje? Akona poa. Mom, unamwonaje mom? Sinisi akona poa. Meet my girlfriend, meet my boyfriend. Mami, kuna boyfriend mnyoba tioro. But there's a protocol to follow. Ona ni uru. We watwarite ri girlfriend. Ndio atwarite. Girlfriend. Nyomba. Ruru kana rutuna ruru thaici. Ni protocol yo wauga. Ni ihinda rikinye. Jesus. Baba na mami ni ndĩrenda kũhikania. That's what. Mwiritu wa itura rĩrĩ. That's what. Gitiyo. Muthiũku. That's true. Na gũbuatwo process. No ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrehe boyfriend. Shortcut. Girlfriend ya mbere. Mweri wa mũrehe wiki 2, ũrĩa ũngĩ ũke wiki 2 na ndũrĩ wa mũhikia. Ni maũndũ macio marĩkũ macio mũrathiĩ gwĩkĩra kũu. It's very bad. Thingira ũcio wa mũthuri ũcio. Mugiro. Can you tell? Na weru kirore ciana citũ harĩa rĩu cikinyĩte. Nĩ maranyota ciana icio. Na rĩu thaa ici itũ nĩo maranyua mũno gũkĩra arũme. Tondũ magire kũrũngwo. Yes. Mwana athi ndora kũmenya kũrĩa athire. Rĩu angĩkorwo fiu. Na ndore memorimo kaburi no kujikira njuge for the glory of God. Mwana waku kũrĩa athomaga mũtumagĩre mbeca cia kũmũtumagĩra mbia. Tondũ kamũkora ithandũkũ. Tondũ no mũtumire mbeca rĩu marĩthi ya guava itagwo guava ĩrotagwo ndũĩ. Gũtikĩra bwa toĩ. Tondũ mbeca ũramũtumire. Ati nĩ kono thina wa ciaria twina ũrĩu ũmũthĩ ũyũ. They don't have time for their children. Kira kina time na ciana nĩ mbia. Ukona we no spoil mwana waku na mbia ukera go spoil mwana waku na your time. Amamenyete mbia ĩ. Ngatimi? Any ora mwana na mbia. No ndwara mwana na availability. You don't time na mwana waku ukomoroga. You don't have time for your children. But you are very busy. Whether besa tiyo. But it's good to look for time. Oroga ciana ciaku ntondo warukorwo warucio. Netha mahote gutia na ne mahote kumenya what is the discipline na ore mutugo na muikarira ufate guikarirwo. Mwana ucio ndoi. Oe bia. Na nikiona ciana nyingi irorera njohi-inĩ bangi-inĩ dawa cia kũrebia tondu ndio company akire na mbia cia kũgũra. Oh God. Tondu o mweri na atumire mbeca nĩ mũciari. Mwana mũciari athire gũthũkũma tũmagĩre mwana mbeca. Akire mutumia ũngĩ mũrata wakwa. And I'm very sorry to say this. Ena arũme anene gũkũ. Arũme anene. Wanyita nginya nĩ mahikanĩtie. Nũ ũrĩhaga nginya rent. Nũ ũrĩhaga rent. Arũme ake. Rĩu twaria nake ndamũrire atĩrĩrĩ. We nĩwe Ngai akaherithia. That's true. Ũngĩrĩhĩra mũndũrũme atĩa wĩna mũtumia wake nyũmba atĩ nĩ mwana waku. Kwa wĩ gũkũ Kenya rĩ. Ĩko ikara gũkũ Kenya. Ndagĩkamũrĩhĩra. That's true. No rĩu tondũ nĩ maraihanĩrĩirie arĩa ona tha iria cia mũciari. Amũratia gũcoka kũmũrĩhagĩra. Rĩu nĩ tũkĩgũta. Ndakethera no responsibility. Ucio mwakĩmũgũrĩra Nissan ya box njerũ ya milioni 2. Yothe akĩmĩrĩa. Ndanogeire. Akĩmũgũrĩra thiriri yothe arĩa. Rĩu tha ici arariu atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ angĩmũigĩra. Akambũri ndĩramakire mũno. Last week but one. Is it last week but one? Harĩa banana. Mũirĩtu mũciari aratũmĩra airĩtu ake. O kwa America aramũtũmĩra kĩrĩa etagwo atĩa Subaru. Hĩndĩ ya birthday. Tondũ amendete kũma spoil beca. Na irio tũcio gũtikĩrĩkĩge makomegete kwao nyũmba no njohi. Citomoka makatũrũ nĩ ma spoilwo. Mũciari ndarĩ na time na kĩ na mwana time ĩrĩa nayo nene. Nĩ time na njohi. Rĩu rĩ mwana ũcio nĩ akarĩkia. Do you know what? Rĩu rĩ mũirĩtu ũcio finally nĩ mahatha. They are twins. Matiragĩthire happy. Ũtukũ. Makainũka magotha gĩkĩ gĩa thitima. Marieni kĩra magwĩra. Rĩu cia meka buri. Nebia. Yes. Nĩ matũmagĩra nyina. Rĩu nyina ya America, rĩu nyina gũthika ciana. Tondũ aciari matirĩ time na ciana. Mena time na mbia. Mbeca nĩ cithiraga.
Kabigo kaburi. Ona ni undu rigi ho ni atiri mutungatiri. Yes, sir. To add on that. Yes. Kai gutumira ciana bia. That's true. Aikoro mudrume ni mugimana ni muru na ni arikitie cukuru na akaumira wa. O magarire. Ona kene umagare. Ni umagare. Ona ucio uramutumira mbeca kaburi. Ona kene kumara umagarire. Agoro mukiria ciana ni ciarikia cukuru 44 na ni ciana cia rume. That's what. Na ni mafiu ni kwaga nginya mbeca cia kumathomithia. Yeah, mathi mebe. Yes, mathi makethomithia. Mungu atoke akwende. That's true. Mundu netie kuthaguthaga uragutha guthurwo murango niki wewe muciari. Uranegera mundu ciringi 200 niki. Imagine. Ate ne komotonia kama mi. Ucio ratonia na akorera thoni one day. Ucio ratonia tondu mo ne the discipline na ndo mo ne this life. Ora mo ne the too late. Too late. Ogatumira obesa ogatumira obia akananga na hiki. Mwana ucio agitarwa editor ya comment nao. Paia. Ni tole na ki? Ena bia. Irabu cio gutekira gitamui. Todo wa mutuni na bia ni umwendete. No dra mutuni na time. There's no time. Reka gwire guvudia mwana discipline ti komonina ne komonia jira. Na discipline neke muonia jira jega iria kurutabira. Muonia jira jega iria egoikara. Muonia jira jega. Tiga kutonia mwana waku na bia. Avail yourself. May you have time with your children. Because if you don't have time with your children, you shall have time na ciana ciaku ogicithika. No gacithika one day. Ani mane wacithika. Yes. Wega time na ciana ciaku. No kagena time okamathiko macio. Na ne uka it will be painful. Na gaida kurathime na ciana getho gacithika. Kurathime na ciana gacithika tuka kirathimo. One day to you. No mothe ti kirathimo ne kirumi. It's a cast. It's a taboo. Luciano rume. Luciano tarathime. Luciano na discipline. Ate makabori ogu tohana. Muri tuna mwanake yake tuna handage harafara. Akihera. When wala moherera. Ni ne ole police case. Agatimi? Ogeheti hani ni oigiriro ndo. Agatimi? Atema dugo siko mani tani tugo farafara. You know, taboo. Age ko dagiera. Dagiera fara. Mushari mukono heride. You know mara hera farafara. Kerumi. Kiuru. Na dawa tire dedu gata gai. And I pray for every parent. Ashainde mahaya Gitiyo. Na aciari ni marugamiriro. Na aciari ni menyihirio. Now, ne mafundishe ciana ciao what is a discipline. Ko discipline wikana ando, gutia ciana, gutia aciari, muciari waku, mwana waku mufundishe gutia thoguo. Ni atie thoguo, ni atie nyina. Na dawa atiriri, mundu wothe murathime kwanyu muci. Na ni last born kana third born kana fourth born dakoegete ya first born. A first born will remain to be a first born. A second born will remain to be a second born. Second born kana third born de karaga to no agire bia wa koro emoisho ikara emoisho kamusho na tere kabori to ina generation budu ukona mwana ke mugima alafu tira thigara mbere ya muciari ai ona tete mbere ya muciari era baba mwaki wako. Kalimaji. Adole hakiri wewe. Na dabu. Kalimaji. Mwina fafo sio wani. Yes. It's a curse. Muvuta digara na mwana waku. It's a taboo. It's a curse. Kana okorage muciari owe mwenyewe aragucia thigara mbere ya cia. Yes. Kana muciari uma America gathia kagure ciana ciake njohi. Manyuage njohi hamwe. Na ciana ciaku. You are killing your children in the name of love. Ine ati korage wewe muthuri ni ugucagia thigara ugucagia mbere ya ciana ciaku na seriously makora moe ni uguca ona ni utumaga thigara kwa muthuri agituma ciana thigara ndagicikania thikiriria no gakoraga kwi mwana utagucirie gwaku mucii ohigire gukira wewe muciari ukaga na hakiri imagine kwa ugucagia thigara mbere ya ciana ciaku no imagine ugucagia thigara mbere ya ciana ugicikania atia ai guthigara ithon imagine ukoroge ciana nyumba thigara etogage nyumba ngima enungage ta thegere imagine ta thegere nyumba ngima ciana cia kuona cikora ate kana we nguo ciaku no irutirwo itundu cia thigara no cihite nuko hite biu ndahe tondu wa bia he tondu wa thigara imagine atwe ni ugucagia thigara no ciana ciaku itundu atabu kana ugakoraga ona nyina ni agucagia imagine no ciana itikaga rukarume a generation which does not respect rukarume ruko turarikia na reke gwire if you don't
waga kurungara we waga kurungara ciana ciaku na waga kurungara we ta muciari we ndukurekia you can't finish gaida gwetekira you see todo gitiyo ni kiheo respect nigetha todo warunga ciana ciaku na ciana cikarunga ciana ciacio no agucirunga let me tell you ona ciana ciacio utindu ugikania mwana waku thigara na nigucagia nake no akagucia noguo ona ogeka no gwageka mwana waku angiona wewe muciari ukihura mutumia kana ukihura mutumia waku ona kerimwe no akahura mutumia wake kado uguo very true ona uguo ikagia gudi na ona manoka no ikia gudi yes you idhu arumetu tikagate tutibisana na atumia niko tamarohe tole vava guthire mami rohi aigate ko kiria mwana ucio arahanda aragetha ni kire we amuhandire please respect aciari reke tuvunjie ciana citu discipline na tia kunania mwana wako na ndigocokera ringi mwana kaburi tia kunania mwana waku na mbia tondu mwendete muvundie ni muhure aya mucubi nutona mucubi nari kana we mucubi ukaruto thuruari ugatamurwo kaigwa wega ni ingatwo kwenda kabisa nikiareka kuu yes na mwana nene hani athie nikiareka kuu kwenda thio weke ifarora diwe utara hamejego tie konania ciana tie konania tonu ciendete ni asafe nigetha ona gaciringi akamenya handu kaumaga ona ni athina kuu yathi arimie ona ndukenda kumenya athi gwika asa what no tia kumunania tate ndakonekeirie asa what no ni atiriri we wa munania one day ni ugoka kumuthika na inywe ciana mutee aciari anyu na mwana neha tia kuona ta muigana na aciari na bara mama wanyu na baba wanyu mutie kuingirira bara amigunda mutigane nayo baba wanyu ne kiandisa indo ria kwenda gweka nawe no tiga ku demand kendo nyumbeyo tondu one day ki urahanda no kagetha weru mathoguo biu weru manyukwa biu ndakwira atiriri ki urahanda no kagetha tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku mongerereke to add on that niguo kwariria mamudrume meho mahimeho wakora kihiki na nginya nderu cia guikarira kireketie nginya form 4 na gigathina na kuu gicoka kwa nyina hau maikara nyumba imwe na nyina kuria igioka kuria very bad thiuko bete mabati hau tuna ago nenda guikara na nyukwa wake kamucie hau nja agoro ti uguo ago ni gukombora mukomboraga nyumba uma that's true diugethe cievorona na kuu nja that's true niki mwikaga na nyukwa nyumba that's true unafanya nini kwa nyumba wewe na umemaliza shule imagine ugiage mamu wanyu hau sabuni ule mamu wanyu agurire niguo rethamba naguo no imagine mamu wanyu ni haga tokeni mamu wanyu ni haga mai wira waku ni kumaga rucini ti umuteithie kawira na kanini nyumba gikondro kiu komagira wagurirwo ni nyukwa mirigitio wagurirwo ni nyukwa nginya oruo cio no mamu wanyu wakuruithirie na thoguo coke othiurugame hau thugumage hau mari ndakora atirire weke higiki ume kwenyukwa na thoguo maundu ni meri ume kuu uthi ugethe that's true ohane ta arume ari angi na reke ngwire mundrume ne wa kuhasu uthie njera uigirirwo igenyo utarukirwo niguo maundu macio mothe no nginya ucemania namo angoro nduri muremi ihinda riaku ni rigukinya na Ngai ni egukurathima njoke njererie aciari ni maheo gitio kira kimakoni gutira makanie muciari waku ahana atia no ni atiriri aciari ange nao mehoto turi aciari urakora ena ciana cihie nyumba ni irikitie macukuru ange meja miaka 2 miaka 3 ati umaguragira mifuto na iratu na shati na thurwari cia thiini umenyaga size mekiraga na njira iriku it's very bad we uguragira ciana ciaku uramaheirio niki uraruga irio ukamatigiria niki irio totigagirio no eno ni ndakurirwo mirango na ni njuga nginya ha mitambo-ini ni mthaya wakwa ari muruga thuri tiga uguo ndu maugaga kwenda utafute mirango na ndirisha igikurwo akiona ai na thegere no arara guku no mukuru ri aja oi ndakura atiriri ifatiri ajire gukurwo rimwe ina Danieli oyo ri ndakura atiriri mutungatiri gutiri mundu wanjirie nyuma kare kundu kuriku ndaumire muci 1989 discipline na reke gikwire no na thuri iyo irohuruka uhoro amen oh god ndamihurira nginya arutia tondu ndirakura tigana muthuri ucio ni korwo ndiekirwo guo ogere githayo he mutumia urarehire kesi ho na ni njaragio horo ucio muno ati ni ri
nä ngoretwo ndä na mwanake wakwa ndämå ngiri o må thenya ine wä ra wake no njohi rä u hä ndä na mä aka 34 no aramå thaitha atabu ndä ndamå rire atä å cio ti mwana waku nä må thuri guo nä kä mwä kaga nake nyå na nä må ndå må gima må ndå mä no mä kionje bafu nä mwe na kä ro nä kä mwe na ti kionje curagie thuarä cianyua na ti kionje na ndå rä na mwana å ngä na ti kä onje må giro ciana cia rå me nä cingatwo mä ciä mathi makethere nä mathi makeethere nä mathi makeethere na tå tige kå entertain maå ndå mangä ciana ireka na kå manegera mbia maå ndå marä a må ndå rå mä agä irwo nä gwä ka mwana nä erwo maå ndå marä a mwana wa mwä rä tu agä irwo nä gwä ka nä erwo ti wonage atä mwana waku hau nä oka wa må ndå rå mä acukä te macuä rä ugage atä nä generation imagine ko smart sana style in style ona weke hä gä kä style no gä kinya mä aka yaku teno twä nayo haha nä å karä rikana ciugo ici tå raria ha maica ti kå geria maica makoragwo ho he mandå ka maugaga atä ne nyua ciari må tikanarakarie ciana cianyu må tikanatå mä igie na kenyiria må marutage maå ndå na ohoreri atä thikagä rä ria må gå ciari he mandå ka mangä maugaga atä rä rä ruta mwana rä rä e må nyinyi menyeria mwana njä rä ragä rwo nä kå gera rä u e må nyinyi na ndakana miuma tondå tiga twagä rä irie å gacä ra kau thaa ici ona ithuĩ haha na gå tirä hä ndä å ngärera mwana waku na kababa na kamama ithuĩ twahå ragwo na icinga niä nä ngå thiä two na tawa gathuri nä tawa rä a twekä raga we mami warä må ndå wa bata må no nä tawa å rä a warå tambä nä tuohaga ngirathi rä u na waya rä u mami anyitire nä warä waya haha ndakå rä ndahå rirwo tawa wa må gongo ukiripuka nani ndathire thiete icinga giacomora guguka nari korwo mekuma tuhurage ona thaa ici ndakora atiriri wakoragwo bara uguo ni muciari ungi agakuhura na agakunyita agagukabithi kwi nyukwa nao makongerera ciana ni ihurwo ona mugima atiriri chotha atiriri ni kuri stage ya gukunyanga gukunya biyo ata ni theru mwana agathuguma gukunyanga piyo na ni kuri stage ya mucibi kumunania ni kuri stage ya mucibi kuhura mwana piyo ni kuri stage ya rucami urufito ukaringa kihege karuga iguru na ni kuri stage ya atiriri ikarira hau nani haha murio niki haha mwarie muciari uthikiria muciari you listen yes hey my dad aturaga atiriri riu hatire baba wa mundu kana mwana wa mundu mundu tuki ati ha niki kiratugia mukuona atia reke ituhoe come and reason together yes no anyita andu ingi maugaga my father ti my father no anyita mwaragia twaranagiria uguo ni ukumuria mzai niki meu niki ni ngaragu my mother huruka ni ndamuraga niki urona atia wetherwo mundu kairitu kanini gacoa no anyita yani murara ni nigetha umenye meciria make niki kuma rina mutumia wathire ri niki kiramugia you see ni kuri stage ya mwana kuhurwo ni kuri ya kwaririo na ni kuri ya kuingatwo agoro mwana stage yake ni kinyite ya kuingatwo especially ciana cia rume ni maingatwo mehere hau reke ume athiona na kuu amenye ni guthia gwera amenye indo ciene itioyagwo no thikiriria amenye ciana ciene cia iritu itithakagwo nacio na no njoke nyongerere undu ungi kira kiratuma wone nginya ciana citikiaga hadafu bara na nä wä kä rega må no nä gå kana twambikie na no wega ngai gå kuithia må ro cio kä kä ratå ma wone ciana citå nä iraga hadafu bana tondå ithuä athuri twä na mbuä tå rathä kå igä ra twana tå nä twatå irä anake magakuonaga å rä a reka irä tu tå the same kids are prize atumia arä a kå rå marathä kwä ra tå mwana tå nini makonaga na tå reka atä rä u rä tå rarumwo ithuä na ciana o å guo må tungatä ri auga teatha uguo na nyoko nigetha matuko maku maingi mongerereke guku thi na bara ya nyoko na thoguo tiga kuingirira number 2 kaburi akatoka ndego nyongerere before you wind up he athuri meho no twikire njugio uguo no wekaga ne kugorwa imana cingatwo he athuri meho muthuri ucio ni muthuri na mutumia nyumba no mundu wethagira nyumba iyo ni mutumia he ithuri ciho ira cio tu ni ogota no utire rutaga utira no guthi mungetho no kuria na kunywa na ndore imagine nyumba gatimi mungetho mundu umagara guthi gwetha muthiro cio ndari mutwe mwega ndamenya mwana athomaga atia ndamenya mwana ni kiekiraga ndamenya kira kirari okuruku mundu kumenya
kira kiranyuo ku na we ku nyumba yo nĩ mũtumia kiria ge nyama na Gitiyo yumi imagine nawe mũtumia nĩ witũ imagine chumbe gĩtiramenya kũrĩa ũgũrirwo no nĩ kĩrarĩa kiria ge we uthire mũngetho na thuri yake gũthiĩ gũtara ngari kiria ge ngũkũ imagine mũthia kũmenya ĩratũkana ya mburu ya mũrio wa ng'ani tia mũrio wa ng'ani ĩratũkana mũkabeti ũrimũ no agũthira makora ha Kiambu makona ũrimũ mũingĩ mũno na mũngetho ĩratũkana ya mburu makabeti ndena toka mburu ya toka ngire mũkabeti ngina okinya hwaini na ũrithimochi ũrũgamĩte wathi gwĩtia gĩa kũrĩa na tio wathũkũma rĩu na harĩa ndĩrenda ũgĩkenĩrĩrĩ wakora nyama imagine ati nyama imagine nyama ũrarĩa ũkahũna mũtumia ũcio no ũraumagara gũthi gwetha gĩa kũrĩa na kũnyua na ciana kĩrĩa cikũĩkĩra kĩrĩa cigacenjia rũciũ ng'ombe nĩ akamire icoke ũmũrie nĩ ũcio mararĩ imagine na wewe kĩgũta we naguo hande mbere ya kĩrĩa kĩiga wewe mũthuri we na ndũ provide gwaku nyũmba wewe kĩgũta actually maandĩko maugaga agĩrĩirwo nĩ akue nasaba we kĩgũta kora mũtumia no waigĩrĩra mũgate igũrũ wa metha wĩra waku no mũngetho wewe kĩgũta nawe mũrume wagĩrĩirwo nĩ ũhũrwo na mahigo nasaba you are cast nĩ Paulo warire you are cast na mũndũ ũcio ti moko arengetwo acha wĩra wake no kũmenya mũngetho imagine go na angĩkora hwainĩ gũturugĩtwo nĩ arakara na ti ũthũkũmire ti ũrahire mbia akarakara muno shindwe kedia koraka funda in Jesus name shindwe kabisa kĩgũta gĩkĩ ũkeretwo nĩ funda yo ndagweta can imagine very bad funda yo kĩgũta yes mũtumia no waigĩra mũgate hau mũgate mũtumia ũkĩra getha 11 ũgũthi gwetha wewe toro wewe ũkĩra getha 4 wathi mũngetho kinya tũmagego mũngetho na tũcohi twa ibango ũkage kuu mũciĩ na ndwahũra mũrango gũthagũtha ũragũhũnja mateke ngero tũteithia no kai hau mũthuri hau reke ngũcanũre ũguo werwo nĩ mũtungatĩri mũtumia waku arehage nyama hau arehage nyũmba arehagĩre ciana cukuru ngina uniform agũkagĩre na gacati kega ũcio mũtumia ti waku nĩ witũ I'm telling you no yaga kũmwĩra ma wa kĩrĩndĩ nĩ witũ na ngoro tondũ nĩ kũrĩ atumia mekĩo atumia ti akĩigua ũguo mwĩciragia ndũgecire mũtumia ũcio waku nĩ mũkĩgu hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte nake hau rutai wĩra ti gwĩtĩkĩra kũrehagĩrwo irio nĩ mũtumia waku tuĩka ngati aciari angĩ nao nĩgetha tũrĩkie mũrũ ũyũ ahikania ararehe mũtumia oha rĩu kĩrĩa kĩrethwo nĩ nyina kĩrĩa kĩrethwo nĩ ithe othe mararĩa hau it's very bad hena namba yaku ya thimũ sorry more than twahiũha mũno mũciari ruo twarakara mũno ũmũthĩ tondũ wa kũmenya maũndũ marĩa mathiĩ na mbere matarĩ mega nĩkĩo tũramanĩka haha nĩgetha mateithĩke 0723 227 462 0723 227 462 Emmanuel Assembly Rwaka na nĩnyonaga andũ kuma every Wednesday thaa 2 nginya thaa 8 na ũndũ ũngĩ ngugĩte haha rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhingũra Ngai nyakũndeithia nĩ tũkwambia topic kũrĩa gwitũ Rwaka ya how to respect the Aciari ciana ũrĩa cikũhota kũ respect Aciari na ũrĩa ciana cikũhota na discipline ya nĩgetha matũũre mĩaka mĩingĩ we save what I'm doing nĩguo save generation ya rũciũ in Jesus name God bless you Ngai witũ amũrathime mũno amen 0723 2274 62 iyo nĩyo namba ya mũtungatĩri nĩndĩracokia ngatho officially nĩ ũndũ wa erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũguo mũrehanĩte na ithuĩ nĩ kũrĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra mũno mũtungatĩri na nginya nawe Ngai akũrathime kuma rĩrĩa Ngai atũrutire riũa-inĩ mbura-inĩ na agĩtũrehe handũ hega no tũrathiĩ na mbere na gũthondeka kũndũ gũkũ na no kũrĩa andũ marathiĩ magĩtũnyitagĩrĩra we ũratũnyitĩrĩra na ciringi yaku Ngai witũ akũrathime mũno we ũrahũrĩra kambũri thimũ ũkamwĩra hau mũkinyĩire kinyĩrai ho Ngai witũ amũrathime mũno namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 0723023684 na inyuĩ mũrahũrĩra mũtungatĩri thimũ mũhũre thimũ mũtarĩ na guoya nĩ tondũ niĩ nĩndĩramenya ũrĩa tũrauga haha nĩ ũhoro wa ma nao anake arĩa magĩte mawĩra arĩa marĩkara na aciari ao Ngai witũ amũhe mawĩra makũruta we ũraikara na aciari aku na nĩ ũhikanĩtie ũheagwo irio nĩ nyũkwa na thoguo Ngai nĩ akũhe wĩra mwehere handũ hau tondũ na andũ nĩmamenyeranaga mũkamenanaga Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai na ndahoya tondũ ngata ya Ngai andũ matige mwana arema ya discipline nĩ atĩ gũtwarwo rehab
Aca. Rehab ti yo solution. Ona amutwara no akanyota. Na anyota ringi no agakutura mbeca yaku rehab. Nigetha mwana ucio mu discipline. Rehab is not discipline. The discipline is the word of God. Na kumuonia what is discipline. Ngai amurathime na muhithe. In Jesus name. Amen. Amen. Santi.